Thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka ruo rwa aikari makĩria ma 55,000 arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati wa ng'aragu mwena wa Kieni, Ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte atĩ nĩ ũndũ ũramatũngia ruo kuona andũ makĩgiĩka atarĩ na ũndũ mũnene angĩka kuona thirikari yake ndĩrĩ na mbeca cia kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ tondũ igai rĩa mũico kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari nene rĩarĩ mweri-inĩ wa gatandatũ. Ndwo mbeca nĩgetha counties nacio tũhote kũgũrĩra andũ aitũ irio ona makĩria to kũgũra irio tũkorwo tũgĩteithanĩrĩria nao kũmagũrĩra nginya mbegũ cia kũhanda. Na tũgerie gũthondeka mawatho ma gũtũma devolution ĩrute wĩra, functions ciothe iria ciarĩ devolved, maĩ marĩ ĩmwe yacio, agriculture ĩrĩ ĩmwe yacio, health ĩrĩ ĩmwe yacio, tũrehe mbeca gũkũ macinani tondũ mbeca icio irarutĩra wĩra andũ at the county level. Mbunge wa Kieni Njoroge Wainaina ongereire atĩ thirikari yagĩrĩire kwanĩrĩra ng'aragu ta thĩna wa bũrũri na andũ manjĩrĩrie kũheo gĩa kũrĩa nĩ thirikari. Gũkũ mũrunawe wake wa Mathĩra Eric Wamũmbi akĩnyitĩrĩra atĩ megũtigĩrĩra Nyĩrĩ nĩ yataranĩrio na kũrĩa kũrĩ na ũgwati wa ng'aragu nĩguo aikari onao makagunĩka. Thirikari yambe ĩtangathe ng'aragu ta thĩna wa kĩbũrũri nĩgetha tũhote kũheo irio kuma mĩcanda nja ya bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩguo meciria maitũ na nĩguo ihoya ritũ rĩngĩũka. Tũtingĩeterera o nginya rĩrĩa gũkaura nĩgetha andũ aitũ mone irio, koguo twacira tũrĩ atongoria a Nyĩrĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩ move kũheana irio cia kũrĩa. Ona niĩ ndoiga nĩ ngũ contribute 100,000 nĩ ũndũ wa kũhe andũ a Kĩeni irio tondũ nĩ ũru ithuĩ tũkararaga tũhũniĩ rĩrĩa andũ angĩ mararara ona magakuaga nĩ ũndũ wa ng'aragu. No atongoria aya othe magetĩkanĩria atĩ thĩna ũyũ no wetheirwo kĩhonia gĩa gũtũra na ndemu cia Narumoru na Karemenu nocio ingĩteithia aikari a Kĩeni. Korwo tuona a permanent solution ya maĩ ithuĩ ona ndirona ta kwĩ handũ tũngĩgakorwo tũkĩhoyana tũkĩhoyana irio na thirikari tondũ andũ no mahote kwĩhe irio na mahe nginya matũra marĩa mangĩ. Rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũtanyĩtwo gũkaruta riboti ya ũgwati wa ng'aragu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa kerĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.